Yo, there's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ nĩ waku Jose Boy. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kumĩra gĩcanjama one thutha wake Wangeci wa Kariuki akoe mũtangathi itoe kana akĩrĩ oho thaa ici wa Kameme TV akĩrehaga ndũmĩrĩri njega kana tabarĩra njega harĩa ya kĩroko. Rĩu okĩrire na uga atĩrĩrĩ, huyu Karen is a mofo very rude. Nilimtwanga kofi mbili at Prince walikuwa na Samido eti anatoa mtu kwa choo yeye ingie. Then katika hiyo drama guard wake wananiambia twanga ingine aragetheka harĩa. She's such a bully sana, but ni vile nilikuwa mavitu niliokoka nimesema sole. So hau hatiri nĩgũte nĩ ndũmĩrĩri ya gĩtigaingĩ na matoko ya mũndũ twamatĩragĩciagĩria andũ tocio no kĩhanĩke no gũthomere woni wa andũ ngũrani arĩa makĩingĩrĩirie ũhoro ũyũ. Ũngĩauga atĩrĩa gwĩtwo Nyambura arauga stori za watu wakiwa mavitu zinachangwa na huko. Karendia kauga atĩrĩrĩ inda kidilemo fiu lakini hawana tofauti makware. Ũngĩauga atĩrĩrĩ next time tuite tukusaidie. Ũngĩauga atĩrĩrĩ hata mimi nikipatana na yeye napiga kofi right left nikisema nothing but prayer. Sheri auga atĩrĩrĩ stori za mavitu hazikuangi serious. Wambui wa Jehinda na thutha auga atĩrĩrĩ these mpiganaji na mpigo same subgroup. Unakumbuka pale Spamol gaka no gathia takau ahũrire no difference. No moni ngũrani arĩa magĩongereire post iyo alikia oe post harĩa ĩrĩa yakĩwererwo no ritũ mũno arĩo kwanza ĩragĩtrend harĩa mwena wa FB tondũ ti ũhũthũ kana hati mahũthũ hauma na ũritũ waho. Woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na video ĩno? Comment hau thĩtĩka wa gũshare o hamwe na gũsubscribe Mĩaki na Membe TV. O ihinda rĩngĩ nĩ ndaumagara.